Netekera netiki. Yes. Yega yo ngoma ina slap vilivyo. Haliko kaya nyeta kuslap. Najua kuslap gekonya. We are headed somewhere. Eni aiga utiri dogu kama megoite kali matire moi none gutora ndurago no ndojo akwa ndirakweta worirathi yes gutora ndurago no ndo acio akwa worirathi no wega ringi ne ringi tondu wendo naguo ukiuma ringi kuraya acoka akora ati people meet in different environment, different situations, different events watwikana mwacemania by then okona mwagucania na mugaicoka ri mwakia no horo cio riu ukiambiriria riu gukiamba kiondo ko dates mukamba kiondo na ndie kana warika no rekamba kiondo kiamba guciondo iria ciari cia tene iria ciari cia digire cietagwo cia nylon ndiru kuona kiambagia haria kienda nigetha gicoka riu kiamba tete ona na mana tuma kindu gitagwo ona ma basket and all that and maramenya what we talking about na riu muthingi ucio niguo ukorwo wa bata muno acoka kuma riu mwituika ati ni mwakihunania maitho na ni mwakiendana na wakionaga ati mundu ucio ti theru he or she is meant for you you go to the next step ligeuke mo introduce kule nyumbani kule kwanyu nigechagi acoka akora babanyu uzaheaga kindu torete akuohetio gwa gwetereire igondo werete ma brother na ma sister mugacemania rugongo weekend werete rathie kana ora oko hi urendo icera tu oguthi murenda guthi tuona mundu ucio ukamuonie kwanyu no kimuonagia ciari aku gutire na hafra ugoka ukoya thimu ukahurira mukuru kuria rugongo ukamwira mathi kwerwo atia utire na uru ndukwira na babanyu ukera babukera mathi riu ni ndireka atia ni ndirambata na ndikoka ndi wika by the way ndina mugeni nikoka na mugeni atumia na ndi haraka akeihuriria akewe bachara akeihuririo kigwa ndina mutumia kigwa ndina mugeni ni amenyaga taruo na mboro wakwa ngitwika atia ati ni ekwira mamu awe na mugeni ri riu nyina no ukekenjire na riu ri murugu ndaigu akiwa ni agoka Saturday na riu ta ndaroka ri wiki ndaroka wika njire na mugeni recia no koni akionete waigego riake na thikoragwo na ndeto ingi uga mutheiga ati ni agioke ni magatukora ni magiuke wakora ati muthei ore mukona nake ku no agwire mwena wa mathi wako gwita muno mwena wa mathi koguo na nikio wa muhurira amu ajirite kanjira we ahikie riri na mamuteire ni ndo aithe yani wa bata kuria na hagatagati karingi mundu makwaria na thimu wacoka akora ringi mamu wanyu nake ni kuhanga kuria riko naki nake utigire muthenya na mundu waku hau aria kabomu-ini akamuria maitu mundu ucio ni mwe tondu tukirutangite wira nake nduku twacemanirie mawira-ini maya turutaga ukona nyita guku maru aimite haha cio noyo tahana aria angi guku cio tahana aria angi guku nä teithätie agatiga gå teithia we nä agå kåhota nä agå kåhota ithuä ihinda rä a tåikarä te nake tondå rä u tå rathiä gå ikara nake kä ndå mwaka må gima rä nä tå ikaranangä te nake na ndikio ndionete å ru wake gå kinyä ria hau ona wa wanyu akå gå tha gå thä ra haha ndä må ä å the back of my palm aguthaguthira njoki ingowe wina kure na mathimu wina kou na mathimu ni wina kahandu ya ni ondo wa heo acio mathiko na handu ya ni anake
Watigirwa ya maithe. Baba nyina ngakora wakirete oguo. Ito ciothe wa wokonengeraga thoguo. Maitå guo ni wonengeraga. Woka na mĩtĩ ĩtano. Watiga mĩtĩ ĩtano. Mamu wanyu nake agakĩra baba wanyu rĩu ona mũrũguo ũyũ nake rĩ. Ndimenya ũhoro wake. Atiga 3,000. Iteno nĩgetha wĩbange. Na ĩno ngũre maguta. Na ĩno ebu ngĩmwe nayo gatwara kĩama-inĩ. Noguo ũrĩa cibanga. Acoka igĩrĩ o hacuka-inĩ. Asigaye atia uguo asigaye uguo na muthenya waku ndo nake ti mundu mukigu nionaga ni amenya uria guthiaga. A guy told me 3 of her girlfriends left. Yes, and after gwika uchunguzi wa gikiro kia iguru, he discovered that it is the old man. Igoro amatwarira ithe by the egathaga kamwe kio amatwarira ithe oguo kana mathie kuria gicagi magicoka na guku atumia acio mambagia gutuika me cold mambagia gutuika cold kahora and then they disappear. Yes acio atatu utara wamenya kire githia na mbere ano by the way kuhiurania na mundu ni mwaka nigetha mutware kwa yes ndukindo mutikisa na mundu mieri iri atecoke mutware gati wate oni ngiuka ikara mwaka ungi ningi nigetha wethe ungi koguo atatu ni mieri 6 miaka 6 ayo baba jure nenda kwamba kuhiru agira ametagira kumeterera ona no we namba amahuragire ndakwa ya namba maito mutirage chokirio wega turakinyire baba nguragia tiriri na riu na ndakenire no riu nie ni ndaugirio nie ndina iretu na ndio kana akwiraga ucio ndina iretu ni njui ndina iretu atia atatu na niĩ nĩ mũmahoeri Ngai na nĩ ahiku nĩ akwĩraga ũguo nĩ njũĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ ahiku na tũcemanĩtie na wamwe ũcio nĩ ũhoro mwega rĩu niĩ na niĩ rĩ na tondũ arĩa matigiagwo nĩ azuri ao rĩ ti matirĩ ndaigua ona ndirĩ ndona ndona wajiko wakwa cokete haha ona njoki ndari acoka haha waiciage ni ndari acoka guka kunjira ni aragio nikio kuhoera rio we nawe wana muthuri utangikugia utangikugia na tondu ni njucio wakwa maitu ri ni ndi mwe wega ri muikaikia maitho no ugoka uja kira itakenda ni gukuona haha ate woka kumuthita ire ri babaju araruta ngoriko aurira mukangu araruta ngoriko makaga na discussion na mukangu arenda kio hagirite githate nigatha ago teach a lesson yes and you othiriva umbaka oitandatu kuria thuria muthemba ucio na mekwiti kuga ati matire kuo mekuo wako kirago wakorora no aguthimeire akona uria we behavior wainuka muda mwaragia nake muno na mamu wanyu ona atiga gutiga kindu tutigagira mamu wanyu no ugayagira baba wanyu ati baba wanyu ni muitangi ti munyui aca ona ndanyuaga tete ni guitanga no kumuira tu nake agweterera ana kugojea getha uke ukambata utiga gucomera by then agacoma wega gwakwa ne kuria mwirito ti na endo rigi no agita kihira ku gicagi okimenya no oke ndurere mwana wa miaka 7 ugo ni kugate baba dinanyita hau Mugeni ne aciarite kuria migunda 3 kuma hari takwirite icio ndagweteire maria mangi mothe nije ni anjirite auma form 3 de form 3 ari mundu mwaganu form 3 ona ne aregete thukuru ona ne aregete ndakwiraga ici ni cito nae maitu ugathuri koru kamukora athuri kamukora ici ni cito nae maitu athuri kamukora ka athokia mutumia wa murio mutwe
Edi taiko ya kindu areka gogairwo bia ni mutumia waku hau na wewe tungumanirie kinya magithoma kinya makinyete kinya college mera college ina ni thigino yaku no kwa kinya ni hinda ria kuria kumaria maneka mamwanyu agae amakiuga gati no amaherithiria muno ona ni ngumbura gusomera murugo ni gusoma Nukike mweterera o nungi andu akomweterera ego mwita kandi mwira ndigire namba maito nie miaka kwere tigarite ya gwikara ino ri ti meingi na riu ri ndingena kuona ukigieka ndingena kuona uru ugikika njoke ngire tondu ndau kana twika uru ucio niguo gatuma hi murio wakwa ri mono wakwa ri umwe nake ri urakurehete ri na ndroni weka iritu kega ri ni akwirite ni ari mwana ai ndajirite horo wa mwana ngwenda otwerie maitu icio ni citu na aranjirie ndari ahikania ngwenda otwerie ndari ahikania na ndari akoretwo aikarite ari o wiki uguo ginya ria twacamanirie nake tondu nake kindu mwaka umwe ri ucio ndakuhe horo wake mwana ucio twateizũranirwo ni cibu we tweria na tiwa haraihu ni migunda itatu ni mwana nyonaga na mutukitie na kamuhana biu ona uremi kiu ni kiremi take ndai kurete gwakwa mugunda igwa aroi muhigi mugere ndagi go confront asa akwambire wika uchunguzi wa keri kuri either through sisters yaku exactly kana urathio kamwona uyu ni my cousin acio ni makomere area ega pio kana wigwe kana abate gicagi atagukwira akore thoguo ndu megukorwo riu meini kahut na babanyu ro kumira ati ona ugiuka ri ndukagere haria wageririo ni ukungora gwetereire broti mathie riu kindu gitagwo mission na mbeguthio hau migunda yo etatu uigwe babanyu here muigi wa gwetereri eterera ni ukiona eterera tha ici githia gutaha mai ni njikite otweria ndegite no nginya ukione Zara ithatu mara ivuyo agagita stano toka stano oka kweta ivuyo akiambatagiria abateria thurwa iratu ajire hana sirua na tondu nigike mahana ri na ndukuria muno ona nduria muno ri kaire tu ri nigike kwa ndungi aca kari ke kuona stano ngithiti gucoka muko kanegera baba nyukirigire akamwira baba no andeithia muno ona kira kandi gutinda ngira mucie undeithitie muno ndikuingira mucie ona ndugatinde ukira mathe nyuma guku tondu ngi ni maragia muno ukoro he mundu andeithia na ngai akurathimage baba akurathimage agacoka gakiriraga oka kagetwe nyumba na ati ndukoi agacoka gakiriraga ogo ndukahikitie ri gakuhoreria thimu tondu wi gwakwa ri ugetwara akora katunite maitho mara nyanya muria niki me wachana me just leave me alone in stress to just leave me alone ni stress to men sasa ni nini baya kagetha kakahurira mutumia muiritu ria muratawe gakirira baby girl please can you come over please come kuja tu niko na stress sana kuja awa ni ya somo sio mission accomplished akero atiriri ni kama uraga relationship handu ha kuraga marriage hau arogamite hau handu hau ingire angikonda ri akwira ati ni ari na mwana wa miaka 7 gicagi na ni gicagi kwao ri ni maundu mariku mangi ahithite ona no kone ari na mutumia ni ari mutumia kundu baby girl ri uraturiza uyu kamwira kai kana majesty mu
Lakini nimetoka kwao. Ushago nilienda tu hata sikumwambia naenda. Sikumwambia naenda. Hebu imagine kuna mtoto wa 7 years. Akamonyita, akamodhoda na haha mngongo. Calm down. Pole sana. Hata I knew. Vile nilikuwa naona Steve, nilikuwa naona tu kuna kitu sinister na yeye. Kuna kitu yani ndio ndatheri ya wega no die ndaga gukwira. Babanyu. Better kill a relationship than marriage. The earlier the better. The better. Huyo ni Mungu. Hebu imagine kuonyesha hiyo. Huyo ni God. Amekuonyesha hivi. Exactly. It has not happened to you. Can you imagine what happened to Alicia? Hebu imagine Alicia. Alifanya harusi, after harusi ndio alijua. Anajua huyu bwana yake alikuwa na bibi na wako na watoto 3. Can you imagine? What a disappointment. Wewe unaobaga Mungu. Wewe unaobaga Mungu. Ni Mungu. Na umesema ni babake alikuambia. Na alinipigia simu tu akaniambia tu there's something anataka kuniambia. Hakio mzaini natural. Huyo ni mnatural huyo. Baba yara usirira kwa moka moiki kale tu urenda kuikia. Tondu moya kindu. Wega Nairobi ni mamu anyu. Waino kathi ukatigira mamu anyu 5,000. Aramugaira tondu ni mwana. We ndumugaire. Ndumunengere mamu anyu 2 baba anyu muna 3. Muna 3. Enda gwika onacio, enda guthio gwika ona ko ni anyuaga kenywe. Exactly. Yes. Wetu wafataire kumu dictate ro gwika nacio. Mamu anyu no uciara guciaria baba anyu agikorera. Nikio wina mutwe mwega. Tigo hau hanini tu. No tondu mwithukuru ni mwari ya getheri wiki ngimo hau riu akoragwo riu atuikire nyamu ira itagwo aruhiti muharate thiini ka yes ni hwari na wira wake ura munene ni kamwangi karia wake waigirira thaburia uguo akaruta ngu ugithi kurora thaburia kira wagira githate ugakora rungu gutire kindu kira wagira githate nice accomplished na ni kwandika andikire oguo te we na nuko njua no agogoga wina mutumia wina ciana 5 uhikitie mugagira nake naku no ari uri rehaga guku uguo wanyonire no kinjaga we do you imagine Niko stress. Ever imagine this came from his father. Yes. Alinipigia simu nikatoka tu hapa nikaingia mat mpaka huko Ushago. Hata tukufika home. Tulikaa hapo kwa shopping center. Kaigua kama baby kao. Oh, fine, there's no problem. In fact after this storm lazima tutatreat huo mzee. Lazima tutamtreat. Ya, rebono aruretago abai mware mahani mara hena ya mundu koragwo ikirire wega ne harireirie akimwariria ri ne koragwo ambite gukoni harireirie kumuhenia. By the way, the daughters of what do I call them? Ukituika no ama yo horotochio ri. Aria meguku ri. Yes. Ona ndangeinuka kono ko mugucemanitie nake hau. No tamwiri twari yake wega. Yo mwiri maundu ma muthemba ucio. Murainuka nake munyitite guoko. Akoro ona wina potential ya kumeka. I'm telling you. Yes. Gutire mundu potential ndeka munyu wangite muthuri. Atikona ona potential. Mundu ndangeyo ni potential. Bekore maundu ne gudo. Ugaciagire na ndagaini. Atiri mwagicemania na mundu kirabu kamuinukanagia nake atia ndukira mundu atia mucemania na mundu kirabu mwena muthi ndenda tuinuke nae na muinuke witagwo atia utithiaga uguo ndukamba ukamuitirira mukuyu mwega no karia githungu na hino ni kira kia njohi. You know, in fact, I wasn't supposed to come to this place. I don't frequent such places, by the way. It's only that I was waiting for my friend.
I have a friend known as Raphael, and I think that maybe if he's not here by in the next 10 minutes or 15 minutes or so, I'll leave. I'm going to leave. Hedo Raphael nikiome. Yes. Ni reda kumwira there is a business. Monyua hau au na monyua. The business meeting mu malayo nake. The business meeting mu malake hau. Okari Ota engineer ari gia kurandi hau ukamwira kwerwo atia mukageithania sasa my brother, how you doing? Good to see you. By the way, I was almost leaving, by the way. Yes ndido kuona hindo na ogathato iragithikiriria haria kalite haria ikaigua maundu maria muraria ugacoka ukera faidi atiri. Okay, fine, I think this place is so noisy. Why don't we maybe chat outside maybe for 5 minutes? Yes. So mukakiumania no menye mundu cio ndimwe amumenya tha ici no ndenda ingire box tha ici ugo maundu maria mothe kuigua ngiuga ri umenye ni mametha-ini yo we ugekira ngineia na ngohote kugekira ngemi kaigera no cio moraga go ne andu eri ti mundu umwe asa ndiko effort ya andu eri ni katero ndiko combination effort ndiko ibeta nyimbo cia Mansaimo wagoka alikumagia wakambiria kumuita engineer Raf. Yes, nyetago this engineer Raf na kwa professor, how are you? How by the way, kumwera I won't be around next week. I'm leaving. Yes. Mwacoka mwakinywa nigi mukamba gucoka riu kiria ugo mogoka riu kuma githungu mogoka riu haha githweri-ini. Unajua next week probably hata sitakuwa naenda nini, niko na safari ya siku 7. Agogo na kwa kamwira kwa I'm going to Canada. They Canada, by the way. I'm going to Canada. Na ke oyo combination nake ri arakimuria atiri, by the way, what happened last time when you were there? That wajira wa the Europe last week. Even last time when you were in Canada, by the way. Now those photos, but by the way you sent me, sia zilikuwa za wapi? Mwitu akahejeka mudona kare my business trip outside the country. Nakaiji alafu aradia wakaga, oh my, you have a beautiful something here. Yes. Yeah, and I'm with the person. You have a beautiful something here. Hey. You are a mysterious man. Yes, I've never seen you with a lady. What happened today? Yeah, I've never seen you with a lady. Yes, what happened today? Ona ile okorota irangari no hurire veripe. Ana kama na maplug. Yes. Gutire kindu angenda age. Ni akoragwo endenda kina ngwaria na ngane na immediately nigikuoneka. Exactly. Yes. Aimagaja. Akaumaja hindi ori ngiona ni 630. Kwa veripe. Kemodo. Weko. Ni hawa busy. Ora busy. Wena pasati ungidumira na ihenya. Na gari ile kwina ona kana Subaru. Dina Outback. Subaru Outback ni odige. Negera mwana kera witu ore by the way munegere. Munegere atukore haha kiria. Atukore haha ma bypass kana. Atukore haha kamite kona. Hau ni haru hethi kuicena kirani. Atukore haha kamite kona. Kana kia Road. Yes. Atukore haha kia Road. Yes. Do the next got the bar the knocks in the next door. Atukore hau. Ogo kamunegera ndemio. Ogatigwo na Outback Subaru. KDM. Yes. The following morning todo the following morning ne twaroga le kuma haha gari yoka. Motikere kiria le wera wothe le maya NB kama mato le mukiuma kona mwalikia. Fast forward the following morning. The morning by the way. The morning you give me the morning. Tone mathaini ma muthenya-ini. Ni tene pio ale atari ikomine motigetie na Kata Inya. Ndogeithia. Okay. Ona ndagera kumenya ritwa riake. Ona ndagera kumenya uri etagwo. Yes. Kamwira kwanja
Ndio rali eno ndiko muwira. Yes. Wina kiria ya tene muno an engagement. Ni wala ndeta go meeting. Asa. Early morning engagement. Yes, early morning engagement. It's meeting. Engagement ndio no ekoro anything by the way. Yes. Does not necessarily have to be a meeting. Yes, so you have to leave. You have to leave. Na kede ore. Ndio amacho hina na bugiririo na ndui na utiangu batari nayo na kuhinguria ritho wega ukamuria sedu yake ya muthenya ucio ana atia later in the evening. Later in the evening you can catch up for lunch. Yes. Or later in the evening ukamwira ni ugika atia ukumuhurira kuma uthi kutaigiri nduaga na boto oi yake ukabroku na boto oi nduka mathiururukagio guthiururukio kamora samanetio ogaikara pio tare wacoka kuu rĩngĩ na labane ndio mahojagwo nĩ gũgĩkaranja MC makiugania mũthenya twacemanirie nake no wahojaga na ũrĩa na ndagĩtarĩ Nyathio ahojaga acio aima kũrĩ Nyathio oga kũrĩ acio. Yes. You have to open your eyes. You have to open your eyes. Get rich quick na camera. Araga ni mathukite muno. Amenye gariti yake ya Airbnb yake. Mundu ndari handu angikuruta. Nukiria na kio giaku no namba ya thimu peke yake. Nayo ukubroka coke umekizwa gutire na boto uyu kuoya. Atangigithie kuria. Witha gwata CID akithie guthitanga kindu arathitanga na arokira kindu tha 2 kana tha 3. Yes, ni cia arokira ageciria ati akuhurira gukwira niokira na kana ni uthi ni ukinyire meeting engagement na kwa andu ega muno baithe nginya tha icio ni mahingurire thimu they are going to talk. Yes, no kuiga mwira sasa hi darling sasa niko poa. Yes, ni kama unasikika ni kama umeamka. Ndio nimeamka tu saa hii. Ngova imeniweza hata mimi nakwambia hata nitafuta painkiller. I'm telling you, but yesterday was a night. Yesterday was a night. Yes. Na kemwero ro gya to remember. Yes. Ndio arora ohete tauro nginya haha uguo. Riu arora kuni ndi arikia gwithamba Keragia nake arario erorete gicicio-ini araigua wendo ngimutonya ndaramenya araria na kariko ndaramenya araria na mufisi ndaramenya araria na mundu ukoretwo criminal zero bad. It will be the last call that she is receiving. Yo no call ya muico gumagia ako broko kodo gwa abroka gogira mali. Yes, broko gogira mali. Yes, amugigaze mania nake ukamwira na ndumuwe eni. Yes, mugatungana akakuria sasa na ukamwira sasa poa sana akamuria unaniangalia aje ni kama unanijua. Wewe unijui? Ati kukujua Michael. Are you not Michael? Yeah, I am Michael. Yeah, I am Michael. Yes, Mike. Yes, I'm Mike. Na unijui? Mike Githunguri. Unajua jina lingine ama unasema jina? Ngoja. Adhimu alute na baadhi muahure. Eni. Ni mubrokete. Kama brokete. No kamwira tiwe. Mubrokete. Kamerona yo dina ba yaku. Takoi. No kakana. I have something I'm doing. Kaugeria ukuririkania. Where? Ukamuria where? We met with you pale Kamete Corner. Kamete gani? Kamete Corner. Kuna club iko hapo Kamete Corner. Prison ama wapi? Do you have a club in that prison? Prison ama wapi? Mwana mutumia lake okorora na kaeni kanini ekera kapito ndio watu gara. Yes, akuria dire, are you sure? Akamwira yes, I'm very sure. But there was your name. What's your name? I'm Catherine.
Okoro ni ali akiro kaigwa okay fine, let's leave it at that. Let's leave it at that. Akoni ani mudu musanuku toni amenya ni kwirigithia ni story icio tarenda umacemania na muthoni ri no ma advisor akimera lakini watu wachaneni na wanaume these guys these guys are criminals. Juzi nimeenda nimepatana jamaa mzuri na tulilala usiku mzima, can you imagine? Tukakuja pombe na yeye. Sasa he behaved asubuhi alitoka tu kutoka ile literally walked away on me, and the guy later I found that man. Can you imagine? Tukakutana mahali I met him somewhere. Imagine alikana ni deny. Hakuna pain kama hiyo. Na mimi nilisema from then I'll never do randoms. I'll never. Mimi nikunya na my girls naenda nyumbani. Meta na baby girl. Baby girl, you've never experienced such pain. Hata wacha ile ya kuniacha na kunizimia simu. Can you imagine? I found him, I met him. Yes. And he had the audacity to deny. Yes. Ebu imagine hata nilitoka hapo ni kama nimechizi. Nikaona ni kama kwa kweli ama pengine my mind is not working properly. Yes. Imagine mtu unaweza vile unanijua mimi naweza sahau mtu ati umekuwa na yeye the whole night. Umekunywa na yeye. Ndio maiwa magesiria vyote vyaelewa. Asienda kwa sia handia sio the hard killer. Meudwa. Ndio dhahabu. Ngombe siragia. Matimea gatagati ile gaito kwina criminal ona gatagati ile ka ruto wa Jesu kwa kiri na criminal mudo atheno Jesu turatembea na criminal atekomenya atekomenya na wau throughout uzoka ndio teba gutire na criminals wasemania tena mudu rume akwira ati we ni single I'm single. I was married but tuliachana Mr. Kagi mabaya. I don't Takagi stories are wanawake sasa gwetu tari twahikania nwanyita onataka kwiraga ati I was married ndari ahikania by the way na hindu arega ndari ahikania na mutumia na ciana ithatu nyumba na ra ukonvince bio ndari rogetegia bakutana na watu bana and you know them. Yes. Wacoka akigwa mundu ni akomenya tondu we ugikoragwo guku maredio-ini agako approach ukaigwa kuria na ule mjamaa the guy that you had the one that you guys were calling Tony ni uramumenya ukimuiwe character yake agakuria tiriri how well do you know him? Ukamwira fine, mimi I don't know him so well, but we have had some few drinks here and there. Yes, with him. But I don't know anything more than that. And I know not anything beyond. Yes. Ukamwira oguo agikira agikiatea agikia ni tondu ni muye wa ithuwe tondu mundu boikarira mundu ucio ri uria erwo uyu ni wetagwo ng'ania ri oka ethe uria akikunyita kana ethe namba yaku tondu oni uria ona ira handu hau akina garo bokaria kana getagwo handu haria ucia ndirikana ona kene onire uria engire atia onire wala gera guys Yoko nasa mana mundu agatuika muraika mwaca mana nake kiravu-ini muthenya umwe no geciria nake ni muraika kia biu gwa kwira no muthoni no gwikenithia kenithagia ndio goka haha tukarigagwo ni kiki ndararia wakunekaniria maitho ukarihira ugacoka ugatua ya thenema azamane teracio fear men ino aciandi yaku ya muthenya timetable ini ya maundu ini ya to do list ya muthenya ugakorwo he handu wikirite ithaa rimwe ria fear men they joke around. They joke. They're never meant to be serious. Uruni okue joke yo serious. Kuwa serious ni yaku. Kidogo gokerera mirema.
Ugithie kuhurira mundu na mwiri ati ni hingo okira. Ukaigua thimu irauga user busy throughout. Akona magona raini ici. Igere. Akona raini igere. Ari ke criminal activities ciake. Iyo akuheire akubroka riu wega nayo. Andu aya angi othe maritura ni mararia wega kawaida. Akoraga thimu ciake iria ikoragwo raini kana gathimu-ini kau ciothe. Katura gathimu kau gakoke flight mode. Yes. Kagoke flight. No makwire. No makwire. Kwe mathia to an extent. Now let me tell you, arumene criminals reke ngwire. Murumene uthi even to an extent na muge ginya nake mwana. Yes. Muge ginya nake mwana. Then from there, tamakaduka amenya kuri okamuruta. Dole plug yake ria no murata wake kana kuna munyuaga nake. Kuria agutwaraga nyuaga. Munyua na gikara nake. Yes. No ni ageithagia andu othe kirabu. Na akagurira ngumo ku. Oigua agitwo engineer. Etagwo engineer. Ucoka kirabu kigo karigo kuria u. Ugathie kuria engineer. Ukero hapa kuna ma engineer wengi. Ni engineer mgani ukaga engineer Mwangi. Engineer Mwangi. Yeah. Who is that? Atujui mtu anaitwa engineer. Hata yule tunakujaga naye hapa. Ndio modo eto engineer. Kana dagitari. Dagitari. Au dagitari ndo akuongerera ritwa ringi. Rira ritari rio. Yes. Tondu mundu wothe ru agimwitaga dagitari. Mundu wothe amwitaga dagitari. No akwenda jitagwo dagitari Ruben. Kana wakiri. Ni kana wakiri. Wewe bona wakiri. Bona wakiri. Ni kama mwana kanine ko karetwo bona wakiri. Bona wakiri, how are you doing? Niguo igua. How are you doing? Yes. Ona kama I'm doing well. I'm doing well engineer. Uko chonjo hata wewe? Ate wakiri. Agacoka kuguria guthie kuria weita. Ugathie kuria uragia. Uria wakiri. Ka wakiri no kaga ku. Ukoria wakiri. Wakiri uriko wakiri ungemoka na engineer. Ukoria engineer uriko. Engineer uriko. And that's how you come to realize that kwamba. Yes. Ngeda thiri. Ndiaga mutegi. Oh yes. Na kayo gacanga cangire. Negatiga kogu gizinjo. Wezo waudie korira. Kwaja taito icio. Icio cia kire engineer na wakiri na dagitari. Ona heka thuri kangi ndoi na tiga thuri no anake ciakoragwo ginya na kadi. Athondekete. Cia wakiri kana engineer. Cia wakiri. Kwa wakiri. Yes. Conveyor kado notary akake. Na soka agekira iria cia qualification hare ogu. Ni nari na wabici kuria gwitagwo Juja. Yes. Imagine wakiri ena kiria. Ena kiria Juja. Wabici. Wabici Juja. Juja ukigiciriria nyumba o imwe tu. Iria ngikorwo ina wakiri. Ona tiere ina wakiri. Ingikorwo ina office. Ona tiere ina office. Ona hitukira hau one flat yandikitwo Pelican. Wandike Pelican House. Yes. Athie ku agakora andu makomborete macuritie nginya nguo. Gutiro wabici ona imwe. Wabici korwo. Athie kuria. Gukuru wabici agakora akiatika. Wabici guku. Akamuria makarora. Kadi. Yandikitwo wega muno nyumba. Grace Car. Grace Car kana Grakahu. Grakahu House. Ndio cio ni agikuyu. No ana muingi muno akwe nyumba maritwa. Grakahu. Yes. Kana Ebenezer Apartments. Yes. Ebenezer House. Ndio kuona. Akwa na vade na kavandikiriria hau. Yes. Riu gagithie Juja gugetha nyumba iria gikorwo gitwa atia. Ebenezer House. Ebenezer House. Ugathie na nimo kamiona ni weria. Ukaiga riu ni ndanyita kamundu. To riu ri nona kena ni mwana riu gatioya gathimu kamea ni ndagia ndahanda ni korire. Mundu wa mbere uracemania nake ni muiritu wa wira nake ena vest ni nguo aranika. Yes. Kariu ati kwa ni kwa nguo no. No abici kweli. Ya wakiri.
Nyau ciakora ihuti hinyagia mbea. Toitio na nyau. Ciakora itio atia. Hinyagia mbea. Hinyagia mbea. Asante sana modo gwetwa DJ J254. Oh yes, all the way from Gatunda. I'm telling you. Natokira kumenya ndu maundu maingi muno. Magi mundu atarehire na guku mbere. Yes. We left them in the past. Yes. Yes. Yes, you left them in the past. By the way, no kuna Nairobi no gekidra no gacoka getwa mundu utari na maundu macio. Not unless you want to live in the past. Yes. You've lived them there and forget about them. Edi. Ate duwe maundu magindora gona die ngaigwa makigenia na ngarigwo awike nesi na imire nako. Okorate ate heto maundu tha ici riu. Ono gitindo gitindikiririo ndugitinda ndina natuo ona kiarie nginya kana ona maundu magikwo nginya ona gwaku mucii ne ugaga we ndugatarwo ati taru ati sabaci kirugo ndugatarwo na gicagi kana na kutele maundu bako befani boro baire you see gwisia maundu magiri moragagwo ni abundance. Yes. Gwakorwo ati bũthi ũcio ningĩ no aingĩha mũno no hoti ũcio wĩnaguo tondu ona tukiaria horo wa mundu by the nginya mundu ari college gwakorwo ati wathomagira college na kuu uguo tuge taruni na kuu icagini na college ta kuria Karati na Nyeri na kuu uguo nducomokete ugoka na guku wari ona tumaundu tui twakwenda ona kuria wega even then na riu we are eating very poorly. Yes. Yes. Very poorly by the way. Na ugacoka waikora riu ona nao tuiketie atumia nao monaga tari historical injustice. Yes. Ya irio iria mariaga, so they try very much to show off irio iria twakoragwo tukiria mahinda macio mari matene. Yes. To riu irenge ti nyumba irenge ritiria guku Nairobi muno ungiona irenge mucio ucio wina mwana ni kana kwina kana na nigetha gokaga kimero kana gathirwo kaeo ona ndonete bicere kiritwo riri muno-ini taru mboreta njangiri cia githunguri Muribwe na karakara muno ndironete ngirite mbica ya asavitwo gakima no anyita ni ngima hau pieces ithatu cia ukirio ni Munibwe Munibwe no akara no mundu ukirira mwiri munene pieces ithatu cia ngima agacoka kiria asavitwo na kio ri ni gitoero kia nduma no anyita na marenge ngwicia na marigu indo icio ithatu no anyita riwa akagekira emoji cia kuga mbu hau I'm telling you. Yes. Na ndwari undu muritu asa ndwakoragwo wi undu muritu kwatwari uhoro wa mabiu ati mundu gutuika ati ni akuria kindu turagita riri ni akuria riu muthemba ucio wakora mamu wa nyumba by the way ni arugire ngima no gutire nyeni kiri arugite ni gitowero ya kindu gitagwo riri waru egekirwo mai na irenge waru na irenge agacoka agekira thubu ucio niguo mukuria naguo murare ngima na indo icio agitowero kia ngimere ruge na reke ngwire na ti ngima ya mutu wa nduka ni mutu wa guthii uria wa guthithia uria wakorwo ngia nuraigo wina hagarata exactly kuthini na we ugithie barabara rucini ugithie thukuru tha igiri cia rucini we nwe wakinyangaga mahiga mahiga nimo marathikwo makinegena mahiga tondu malamu nacio nĩ hingo ciakorwo ciekĩrwo bara ciambĩrĩria gwĩkĩrwo malamu ciakagĩrwo malamu igatigwo icirugamĩte ũguo mahiga makũhũrwo na nyundo mahiga maratigwo makinegena rĩkĩ kiu kĩũmũ kĩagera igũrũ ritũ ũguo nawe kĩrĩa warokera rũcinĩ ũndũ ũrĩa bani warokera kĩndũ gĩtagwo ngima nyeni kana mboga nĩ waru na irenge na thubu igacamũka igekĩrwo maĩ maingĩ koguo waru ikahĩa igatuĩka gĩcũrũ igekĩrwo maĩ bas rĩu mũkarĩa ihana ũguo ũgacoka rĩu rĩ tondu Ngai akĩrĩ na hinya mũno icagi-inĩ rĩ God was very powerful gũtiakorwo na maguta ma kwĩhaka no anyita nĩ ũrathiĩ kĩ thukuru nĩ ũrathiĩ thukuru
na andu matietha reke twarie horo ama thamba Sunday ngiathire babu ati gwithamba ati babu athie gwithamba ati nigetha uthie wathamba Sunday ninge ndu wa mbere ndurekera iratu na ninge ni kinyatha yes Sunday ni tutihakaga maguta tondu maguta we haka maguru ri mathia makirogotaga rukungu maguta mo menyewe kona kore thiginite mathia marogotete rukungu ngithie maguta baithe ona tha icio ngihaka wega maguru utuikaniria haha mathia makirogotaga ki rukungu na barabara ici akiri na rami so what you used to do ni thabuni wa kibandi o wa muti okay haka thabuni uriku ucio maguru ugacaina gucaina ugakorwo wi mundu mwega no nginya thukuru ri nwakoragwo hunyukite ndimenya thina wagu wakoragwo ki ogo ni hunyukite kana okora ti uguo but it never used to happen ati tuike ati ndi ukunegerwo mukeba wa kimbo uringithia mwaki ati hake maguta macio igutire mo ocio ri muthenya ura kurakarangwo irio ne getheri gegekirwo hau uguo kina mai macio makio kagagio gakarangwo na ithuĩ no tutiageraga njĩra tũikagia mũkebe ũcio riko arĩguo warigũka rĩ maguta macio magaitĩrĩrwo riko kana mai macio ma mboco magekĩrwo me mahiũ hau makaringũra rĩu mabiũbiũma nĩwonaga mũirĩtu wothe ũngĩtuĩka atĩ nĩ hakire thabuni magũrũ arĩa rĩu mekuo thaa ici ndethambaga nginya na thabuni wa mũtĩ magira mathabuni ma manungaga wega ona ti ti mo maivande aca ni liquid ti maũndũ rakiuga rĩu agĩthamba wenda gwĩthamba na macio na hĩndĩ ĩyo ngĩamuonire ma na nguo ina iraka na gũkũ ũguo thutha tona watu ciarie icio ndimenyaga thĩna andũ a nduka mathondeka akĩrĩa macarahani mathondekaga mbia mũno kũhũra nguo iraka andũ macarahani kũhũra nguo iraka no ũmenye kwanja hĩndĩ ĩyo by the way mũciari ũkaga athiĩ watwaraga nguo ĩyo na ũgatwara kĩraka rĩu ũgakĩoya mũbuto wa baba wanyu ũrĩa wagĩtarũkire gũkũ ũguo haha igũrũ rĩa maru rĩ ndũtarũkĩte mũno na nĩ wa gĩkotoni nĩ wa kotoni ũgagĩtwarĩra bundi nake agagĩtinia wega kahũra macigicagi kũu thĩinĩ mareke ngũire gekagĩrwo na thĩinĩ gacoka kamacigicagi kũu ũguo thĩinĩ tondũ nguo nĩ gũthire thirĩte agathabuni akĩrĩa uthianga warĩ raithi hĩndĩ ĩyo macigicagi maingĩ kũu mbere na atĩ rĩu waku kũiyũrĩte nguo tekĩraga na ndweanaga na ndũrĩ ona ĩmwe ũhũrĩte kĩraka ona imwe wekĩrire rita rĩmwe ũkĩmĩthũra kũmĩmena tu no wamĩkĩra rĩngĩ never yes you tell me atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ tũregaga gwĩcokia maitho na thutha nĩkĩ ũririkane maũndũ ta macio kũrĩa umĩte kwĩhaka thabuni hĩndĩ magũrũ marĩa marakwo thabuni no ndũbani by the way ni ona nĩ ndigagwo by the way ona ũhoro wa mĩrimũ teno yũkaga ya ma-covid na andũ you even wonder how are they coming from tondũ ũkorwo nĩ twakuaga tũngĩakuire hĩndĩ ĩyo magũrũ maya ũrahaka thabuni rũcinĩ rĩ nĩgetha ũthiĩ thukuru rĩ ndũngĩaga ndutu ithatũ ũrarera wambagĩrĩria atĩ hena gathuya kamwĩthũa ta wĩna thuya mwarimũ kĩrathi ũgagathũa formula ĩgakũhĩtũka nĩ mũrĩo nĩ cama ona nĩ wagathũa ũkaigua kerwo nĩ gathuguma nĩ ũrĩa ũrako kaigua na nĩ wĩgokaga gakagĩa kũrĩa ndore-inĩ cia magũrũ haha nĩgetha ũkarute magũrũ macio nĩ moraga thabuni tũthiĩ thukuru na hĩndĩ ĩyo warĩa ngima gĩtoero nĩ waru nyeni nĩ waru na marenge na ndũma indo icio ithatũ gekĩrwo thubu na igoti ngarange na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu rĩngĩ nake nĩ egwĩka atĩ tondũ nĩ mũrĩ mũgũnda wa ndũma agĩũka na ndũma okaga na ndũma na agoka na marũtũ okaga na ndũma na agoka na marũtũ na magoto moka wega muno momithio magacoka makomithio magacoka makaviraviro
Mukamanyua mecai. Iga makima irio. Ari gukima irio. Magaitĩrĩria irio-inĩ ũguo. Icio nĩ itonga. Agĩkorwo no muone mathaa ma kũmithia marutu. Icio nĩ andũ marĩ atongu mũno. Marutu mambathagwo namo na magakerwo na magakarangwo mũkarĩa ngima. Ndũma nĩ cia gũkima gĩtheri kĩrĩa mũkarĩa gĩkahagĩrwo rũciũ. Ati mwetere mutiagĩrĩ itonga. Cio nĩ itonga. Andũ mareterera atĩ marutu maimagia nĩgetha rĩrĩa mũrĩthondeka gĩtoero rĩu kĩu kĩa marigũ, waru na ndũma, nĩgetha gĩtigatuĩke gĩkoretwo kĩhana ta kĩ white mũno rĩ. Rĩu hatagio rĩu mũtutu ũcio ũgatahio rĩu ũgekĩrwo. Andũ gũkũ ũkĩruta wĩra gũkũ. Kũrekererio rĩa aciari. Ũguo noguo ũkorwo wĩ gũkũ. Ũguo either ta Central Bank, Ministry na kũu mũndũ etheirwo wĩra. Baba yũ mũndũ ũngĩahotire kwaria na itonga hĩndĩ ĩyo. Angĩkorwo tũhotaga kũmithia marutu. Na mabaki. Ũmithie. Marutu na mabaki. Mabaki nĩ irio cia mũthenya ũcio ciakinya hau. Ciarandi hau. Makerwo. Na nyeni itiageragwo hĩndĩ ũguo nyona nyeni igĩkerwo. Aca. Rĩu nyonaga thikũ ici nyeni irutagio na gũkũ ũguo. Na mũndũ aratinio na moko. Kwarĩ na karũbaũ. Tũceke icio nĩ itonga. Tũceke. Atĩ ũrarenga nyeni ũũ. Nyeni ciarutagio na thĩ. Ũkarenga mapisi. Mapisi manene. Hatari gwacohia ũracohia. Gĩthũkũma wanyita ũguo kĩagucũka ũguo kĩ ngima-inĩ gĩthani-inĩ na kĩ ngima-inĩ. Mapisi manene nĩmo marengagwo na twamũico gatũnyita ũguo. Nĩgetha ũtũkere. Yes. Na kĩrĩa gĩatũmaga rĩ gũtuĩkaga tũu twagũkera ũguo nĩ twarĩaga maguta. Tũu twagũkera ũguo tũnini. Tũranyua maguta. Rĩu gũtuĩka atĩ ũrakerera angĩkorwo nyama nĩ ndũĩ. Atĩ mbaũ-inĩ. Nyama nĩ ndũĩ. Moka ũgakerera mbaũ-inĩ. Icio nĩ itonga. Icio nĩ itonga. Na ndũ nĩ igana tũrĩa andũ arĩa matemetwo nĩ maithe mao. Magĩtiragia nyama. Tondũ nĩ nyita mwena ũyũ. Tondũ nyama nĩ mũthuri mũthee watinangagia. Nĩ watinangagia. Athiĩ agũra oka nayo. Oka ketha. Nĩarĩ kahiũ gake. Na one of the sons. Yes. Magakwĩra nyita. Wanyita wĩhũgũre ũguo. Wĩhũgũra na kũu agagũte makara. Agũte agacoka ũkagĩrĩrwo GV. GV kana nĩ mũtũndũ wambe haka mũtũndũ kana mũkindũri karĩa kaharĩa igũrũ gagatugwo ũkahutithio ũguo nĩgambate kura. GV ndĩagaga tondũ GV mũndũ athiaga agatahĩrio dispensary. Nĩgũtahĩrio mathiaga mũgatahĩrio dispensary. Na kanyamũ karĩa gakoragwo kahana rangi ũrĩa ũhũthagĩrwo wa karamu gaka gakĩrĩa. Na nĩmotahagĩrio GV nyingĩ. Ũkaigua ndagĩtarĩ ũcio mwĩra atĩrĩrĩ na nĩegũka ona kana thukuru kwanĩrĩrwo ũkaigua kwerwo na mũndũ wothe ũngĩhĩngwo kana akorwo ena kĩronda ndagatinde agĩũka thibitarĩ athiĩ kwa Kamanũ nĩwe wĩna GV kũu. Wagĩkwo watemwo nĩ thoguo mũgĩtiragia nyama na nĩ ũtukũ. Wathaga gĩcatio gĩake kĩrĩa gĩkũrũ ũgatarũrĩrwo nĩgetha ũkohwo korwo ti ũguo ũitĩrĩrio mũrema nũgũ maũndũ mothe. Solution yarĩ mũrema etagwo atĩ mũtũ gĩthũri mũrema etagwo mũtũ mũnyamũ ũcio aloe vera. Solution gĩthũri aloe vera. Yes. Everything. And we used to have fun. Yes, na waikaraga nginya kũndũ ũtemetwo ũgũire kuma mũtĩ igũrũ watihio nĩ thĩ gĩkĩ kũndũ kũnene. Ndũngĩtwarwo thibitarĩ. Akĩrĩona kana njũĩ yatũrĩte na igego kiumia kĩgima. Igego. Ĩni. Rĩtarutĩte. Marũĩte akarũmwo nĩ ũcio ũngĩ nake akĩmũhũra ngundire gĩtigũ. Ndagũthiĩ thibitarĩ. Aikarĩte na ndakuire.
Sagui. Hatinagi ogatwirwo mutundu ogoka hako hau hao the hati hio egamba kuma gutiga kuga maundu macio mothe ri ukimekira mathabu wega ri umekire mathabu wega no ukire tu wikage maundu uria we ukwenda kiraga Ngai akarutithania la kule no mothe urutithania de minus goyo no kana bwatharia ati na one ugatigwo uri ona thiri tondu riu ri korwo utagika mathabu ma hindi iyo ri things used to be tough. Things used to be tough. Na aciaria hindi iyo na gutiari na mortality ino ikoragwo kuo riu ya ciana asa tikuigwete kwa nyuthi murathikite kana asa it used to be very hard ona kuigwa mundu munini ni arathikirwo ati kurakwite mundu munini mwanake Tiko mwanake orathikwo itura na hindi yo kuria na andu maragera kuu metagwa ngandui aria morura matura ini mena ndawa cia njoka ti njanjo kera ngorora wona ngo ni ndawa cia njoka tondu ni nyuma rugamio nja mogoro muhana tutonga twambe aketa no ina gataka umerete gura kamukonyo somorete gatogu na kamukonyo na guko thutha mutire kindu mwina marasi mas na mutirakua Kade eto kwa siako. Kwa siako. Kwa siako. Vio? Ukaigwa ndagitari oka akaiga mwana uyu. Kwa siako yare wona kwa kuria ki? Niko hakore ni kurianga ni nyama. Ni kurianga nyite carbohydrate ya gatheri. Okara carbohydrate theri. Akakuria carbohydrate. Abanywa gatho amwe yage protein. Kagora nyama litare mwe. Boriage Mwake kudio ma supplement hau Hidio arora twana twanyu wewe munene tondu aciaria hidio na ndiramenya thina wakwa wo iki ndu gutiari TV na gutiari kindu kingi andu makomaga tene giare na radio ya umenya ngia mahiga gutiari thitima mwe hau muhana stairs cia kiria muthirukiirie kariko na mwe na marasi mas na kwazia ko na mutirakua it used to be funny baba you know gite giake niko yakoro murango-ini kia murango-ini yake yo ikarita murango-ini mamu anyu nake mweno akiruga inyu na nyumu yari ira mwetereire jumeriko lakini kile imariko kile imariko ni nduma irigo na waru yes itukanetio yes icio ni ciracomoka riko thaa ici niguo mundu akiraga akoria thi kai mukuru atathite thukuru kana atia oi tutoyo muthi kana atia oi nigetha amenye ati nyamu ici ni ciabataire kuringithio manyeni nigetha igige na vitamin irigithio mukiage protein no riu carbohydrate ciothe theri na hindi wa guthaga mubira ugatua waya cia thitima ukagirwo ni cibu tori tora rĩothe rĩrĩa harĩ thitima tondũ nĩ gwa cimu nĩ ciahora ukagirwo. It used to be fun. Ni thukuru gathie rucini rwa tene urathie ukihuraga ime tondu uragerera tumibutiti ni nawe urauma rugari takiria na hingo ni ucereirwo koguo wi mucerere na urathi Ihenya na nduri iratu wi thara-ini na wina mondo ina mabuku irathie kuhurana na guku ngongo gwikia mbere mundu arona tari nyaga irathie uria nyoga ikagie ni mondo igikuguthana guku ngongo aigo mondo endo ethondeketwo na ngonia ni ikonia ria bataraitha rigatinio wega rigeko kabaiding na tathira na ironi ungiakorirwo kiro kamuku haha iguru ungiakorirwo na mondo te ori wamenyo ni yago na yakiria yatumagirwo kwa fundi iyo acio akiria acia macini acarahani cio nio matumage atwaraga ikonia atwara ikonia autumira wega na no marihagia na tondu hindi ukuite na mabuku mari ukuite makwandikira ukuite mabuku mothe tondu gutiri buku ria tiga gukirathi gutiari na desk cia kuiga kiria mabuku kumatiga ni ndo cia kirifo ni form cia koragwo cie wathi ukaiga haha rungu riu kuma hau mabuku maku mothe ugeka atia ukainuka namo na hena nginya to mabuku makwandikira tu hena nginya riu makiria
macio maguthoma ukikira wicirie maundu mamwe ri ukera Ngai arutithanie ngimwira arutithanie uko ri obere ko mundu arutithanagio thina no reikarite tha ici thina ukarutithio ria warire na kou na uria uraria tha ici wana kou mbere ko utarakiri muru muno muno urari muru tha ici ni hinya muno nginya ukiona ndutu wona nikiwonaga yoneka kundu gukoneka muci ucio ni mukiare riu ciana kiria iramenya riu ni tumande na ti ciana ne mayuthi maya cio maramenya tumande atio no twathina tukorwo tumite na thina no twacokire tukiambambata tuyuka guku itonga-ini no ndutu icio ciakwa andu aingi muno mena miaka 20 miaka 30 matoi ki ndutu matoi ndutu na mundu ndari ario ni ndutu tondu miaka yake yothe ndari athie kundu moguru matheri ndari ario ni ngunguni ndoi ginya ngunguni ndacio icio ni ndu ndari arumo ni thuya ndari ario ni ngukuma wenyewe ugathie nayo thukuru ikunyithirire tha ng'ombe biri anake kiria mararo anake riu ni tumande tigiruki matiwe ndutu ni ndu mundu ati ndari ario ni ndutu ndoi aigwo kiugo horo wa thu kurumo ni thu ati gathuya ge kuguru andu gathu mukamwithu akubagiro karigo ni kuga ati ogu ndutu wathire thibitari agindo na kuni okaga kanene hapio haria harutwo hakamba kuhakwo maguta hagekirwo maguta ma gukama acio nicio ni itonga akagwo ndongu ikarorero cio ni itonga jabu yendaga ndongu ikwire uzetwo ndutu ikureire kuguru igakureka ikaimba bio igatutunguha bio hagatigwo irima thiini iri ya tutaithie ira rubara wikite ogwathari na ni gukwambararia no nduite udari tondu riu ngira mwana waku horo wa ndutu ni akarigwo ni ndu ici mado matio indo cia ona muthoni atakio ndutu atakio ario ni ndutu kuigwo no akorwo akiguite ni kuri kindu gitagwo ndutu nikamuranga akone kowe azigwa na kamau wa ndutu